Cecilia Wairimu ũrĩa nĩ mũikari wa Kagera-inĩ Kinangofu akoretwo arĩ mũrwaru o hamwe na mwarĩ na ica ikuhĩ mũriũ nĩ erĩga kũrua thutha wa andũ a itũũra kũhothania mbeca na thutha ũcio mũingĩ ũkanyitana na kũmwakĩra nyũmba nĩ gũkorwo nyũmba ĩrĩa akoretwo agĩikara nĩ kũgũa ĩragũaga. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru ihinda inene na ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire. Ndĩna mũirĩtu ũrarĩkirie form 4 na no nyende ũteithio wake wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere. Mũingĩ nĩ ũrĩtie arĩa marĩ na ũhoti kũririkana arĩa matarĩ na ũhoti makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire mambũra-inĩ ma thigũkũ, kuona ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere kũritũha ũũ atĩ kũrĩ na namba nene ya Akenya magũmĩirwo nĩ ũkĩa, ũndũ matarahota ona kũigania irio cia o mũthenya. Nĩ njũkire mũciĩ ũyũ wa Wairimu tondũ nĩ tũraiguire makaya na ũrĩa Wairimu araikara ũru na nĩ agwĩrĩirwo nĩ nyũmba, nĩ kwaurire na nyũmba ĩkĩbutha ikĩngĩ na ũkĩgwĩrwo, na nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ. Na rĩrĩa ndĩranyitire riboti ĩyo nĩ ndĩrahotire kũmenyithia ngabana wa Nyandarua Dr. Kiaria Badilisha, na nĩ araruta wĩra mwega mũno wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa athĩni na arĩa matarĩ na hinya wa gwĩteithia. Wairimu nĩ akoretwo ena thĩna wa mwĩrĩ wa kũrwara na maita maingĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ mwanya mwanya na riboti yake ya thibitarĩ ndĩrĩ ĩrauma wega. Ona mahinda marĩa kamwana gake karakinyĩrĩire kũgimara, ithuĩ ta atumia itũũra rĩrĩ nĩ tũroire kamwana kau na tũrakagimarĩria gwakwa mũciĩ, na ici nĩkuo karĩ. Nĩ tũrahoya ũteithio na nĩ tũnete ũteithio wa Wairimu kuma kũrĩ thirikari itũ, na no twende ona mũno makĩria Wairimu akorwo na gĩikaro kĩega, na tũkenete nĩ tondũ wa ngabana witũ gũkorwo nĩ atwakĩire mũciĩ wa Wairimu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.